Top. Tweka atiriri na ndukarenge. Twathaithwo muno ni athikiriri tukuhurire. Na riu wika meme-ini tondu maraiga ati operation call gatonye. Ndamera ukoretwo guku mathaa mana. Maraiga ati uracika ati riu niwe wikuo. Ati ona ni maraiga atiriri gatonye. Ati ungirugama Gikuyuri. Ati warugama Gikuyu utari na rogori. Ati ona kiamari. Ati niwe marenda riu ndaingira live na make sure no waingira live ine itu tondu ni nyanjiri kuona thaa ithano ndarigwa atiriri kai mitambo ethogothanire kari gatonye wi studio ndaigua toraga ta favor itu kuyarahuka na matiragweta Kiengai ndeciri Kiengai ni akiumirire tene riu maigati ati niwe wikuo maraiga gatonye koro gatonye riu nginya ndiroria Stacy kai gatonye oigire atia rucini ni arati undu njugite Daniwe ni ndiko na oru. Ni njoka hau goka ngahunjia ngaheana horo ngaheana maundu ma motivation ikomereria andu. Kamahe maundu tobasi twa Bible. Kamera no gukwagira. Marakiuga ati ona marathie nduka ati metia ati yo gati urorio flavor gani gatonye. Ati strawberry gatonye. Gazeti gatonye ginya riu turigirwo atiriri kuma thaa ithano turakirigo ino kari cwiri kuturi no ne ndagite atiriri yes oho hali o maundu mamwe marigithiaga oguo andu magaka mona mai maheu no rama godana maraiwa araja manyama mego kamago Nona gacagua no ararĩ njoku areka atia arakamohe kana mai gutari brani no rĩu marakiuga turorekerwo burani Muharati ati no ni brani hatu na arakamwo nĩ akagombe nikaona tiona akamagwo nĩ kagombe no munyaka ni ageragia gukiuririo ni ndegwa na njoku atari bureni muthuri ucio ri utagio handu ngaigua kaya na riu ri marakiuga ati riu we niwe ati Gatonye is the kingpin of Mount Kenya region. Niwe kumaka ndaramaga tondu wa riri kiugo kiria ndarumagwo kiega biu ni kiihu tu nikio kiari kihoreri bagwetaga kiihu tu nikio kiari kiega biu ici ingi tunaga thegere no murahuhu ginya indi mwegete kana riu ndiraga themba ngedika vasi ya Bible kiuga riu ndikucoka kwaria maundu ma siasa Yuka ngiandika Ngai ni arituheaga hinya ati I can do everything through Christ who gives me strength comment ka bere ga ugira ati we me hau kirigo hatiriri urapupua kirigo kinya vasi ya Bible na ni uraigwa guthie pupu ya dainya maundu maya ndagereirio ri riu andu aya ni maraiga atiriri maherete niwe maundu maria mundu onaga makamumakia aramethũire mũkonyo na nĩ ndĩramera nginya mamu wanyu nĩ mũkũrino matigakorwo nĩ mwethũire mũkonyo mũkũrino ũcio nĩwe ũndũithĩtie na mahoya maitũ mũthoni we na nĩwe ndonaga maũndũ nginya ngatwekia no gutwekia ni kuru ni kuragaga muthuri tani hinya uyu tukwaragiriria wa Mandacu ucio kwanja wambite ugathira nende maacoka nende
marajema kwa umbali ndio urathoa ndio marajema kwa umbali manyamu mau waweta mate manoka biu de kameme ndira monera group mukite ona mundu tuonaga ndamatigite matiamurite muno ri nĩ itha wa Juni ucio make nĩ kuongereka mongagĩrĩrĩka make mathia opposite nĩ mũhothi wa Idi ndĩwe akĩrumwo nĩ athiaga akĩona gĩcunjĩ niĩ ndarĩ ndatheri ũguo waumaga na kĩihũ niĩ na kĩihũ na gĩtarara ndathiĩ mũciĩ ona irio ndingĩrĩa maroria terere ati kwani kwa Tonya na ni mtu mzima hakuwa anajua jokes ati ilikuwa jokes joke ile koko ni kule kĩihũ kĩa joke nĩ arĩ itherũ wene wona kĩihũ gĩitherũ kĩihũ kĩhetũkaga na gacui kĩihũ no kĩrĩa ngũkũ wĩgae nĩ itherũ gũtiarĩ itherũ rĩarĩ hau no rĩu on a very serious note tondũ aya nĩ matũma ũrenge mandacũ magĩkũnyũrũria na rĩu nĩ maherete ona maraiga hujui jokes daddy atoretwo nginya kababa na rĩu nĩ moete moko igũrũ kiugo kĩrĩa oigire atĩ ugũkũ rĩu nĩ matindĩkĩtwo mũno ndonona nginya mũthuru atĩirĩtu nĩ mararũgama makeũrũria na igana atĩ nĩ mbei yarĩ Christmas offer na maraiga atĩ nĩwe wĩthũĩte mũkonyo rĩu tuone wa gũgũikara na haha mbere tondũ rĩu aka twĩ mũharatĩ ũmwe rĩ nĩ ithuothe tũtarĩ bureni tũtirĩ bureni gũtirĩ wĩ nayo ithuothe rĩu tũrakamona maĩ mahehu hatirĩ na bureciani na mũtingai ciothe nĩ ũndũ ũmwe zero grazing gũtirĩ ona mũnyaka ũrĩa makĩrĩ naguo rĩ nĩ kũrenga mandacũ thutha ũyũ we wathiĩte mbere rĩu maroka harĩa ndũire ĩndĩ maratatia ndageragia kĩnyocero wa Uji Power ũkũmanyita ũgeni atĩa mũharatĩ-inĩ makamona maĩ mahehu ngũmera karibu mũciĩ zoea ngũmera karibu maingĩre harĩa kwanja niĩ tondũ rĩu nĩ menyerete nĩ wĩ mori ĩhutagio mũkamwe karũga niĩ nĩ menyerete ũkũmera atĩa ngũmera momĩrĩrie mũkamo maĩ nĩ mahehu gũtirĩ maguta kwĩna maguta gũtirĩ na gũtirĩ bureni mũkamia aratwĩra mataciara agakamakuya kamenda kame atĩ kĩ mũkamia aratwĩra mataciara gũtirĩ maguta agakama thakame ng'ombe ĩkageria kũrũgama na mũtwe akambatania nayo yegaragaria arĩ rũnyondo-inĩ ndarekia yatũha nĩ ũrona mũndũ ambatanĩtie mũkamo ng'ombe rũgamĩte na mũtwe arakama na gĩkorora ndũramahe kamwĩhoko gũtirĩ atonye koma rũciũ